ate gacaĩ ne nyinga twoga kauga gatingĩtĩkĩra gakerwo nĩ gakũheo ciringi milioni 5 gakauga gatikwenda. Gacheri nĩ ngatha itũ ya rũrĩrĩ na Gacheri ndangĩendia rũrĩrĩ nda yake na nĩ ngwenda mũrũgame na Gacheri. Nĩ mũkũrũgama nake? Nĩ mũkũrũgama nake? Nyoniai na moko na makũrũgama na Gacheri. Wakeri seneta ũgwĩtwo Mũrango, ĩyo nĩ njamba ya rũrĩrĩ, arageria kwererio guoya, akageria kũheo mbeca, akauga we ndangĩendia irigithathi ya rũrĩrĩ, akarũgama na mũtongoria wa rũrĩrĩ. Mũrango nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Ũrĩa akenda nĩ mũkamua thutha? Mũrango nĩ njamba itũ. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ a Mwea, ngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ a Mwea, nĩ mũkwenda Gacheri kamũgeithie? Haya Gacheri, salimia watu ya Kirinyaga. Na turauga okorwo nĩ manogetio nĩ kura cia Mount Kenya matwĩre thaa ici getha tũmenye harĩa tũkwĩbanga. Nĩ mũgwĩtĩkĩra Rigiji enderio guoya? Nĩ mũkũrũgama na Rigiji? Nĩ mwendete Rigathĩ wa Gachagua? Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ andũ aitũ, mũmbunge wanyu nĩ erega kũmũcerera? Nĩ aramũhoire rũtha asaini impeachment ya Rigathĩ wa Gachagua? Nĩ mũgwĩtĩkĩra mũmbunge wa Mwea asaini impeachment ya Rigathĩ wa Gachagua? Mũndũ akaremwo kũruta wĩra makambĩrĩria kũbangĩra Rigathĩ wa Gachagua. Gũkũ Mwea mambe mathondeke barabara, maĩ maitũ matwĩkĩrĩre getha 2027 gwakinya nĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka. Na niĩ nĩ ndĩramũhoya maũndũ macio maroka ma impeachment, mimi nataka niseme nikiwa hapa Kirinyaga, hiyo Tuesday tunasubiri sana. Wale ambao wanaleta impeachment wajue ya kwamba wakitoa Rigathi Gachagua wameachana na Mount Kenya region, wajipange kule kwingine wanataka. Na mimi nataka niseme, walituambia wanaleta broad based government, lakini kumbe walitaka wapate wabunge ili watoe Rigathi Gachagua. Inyuĩ nĩ mokĩrire kĩroko tene mũgĩthura President William Samoei Ruto na Rigathĩ wa Gachagua na wendo mũnene ma twaugaga na twainaga tũgokĩra tene, na thaa ici hĩndĩ ĩrĩa mararehe andũ ma kũrĩa nja marenda kũingata Gĩkũyũ tũtigwĩtĩkĩra. Nĩ tũgwĩtĩkĩra? Asanteni sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa George Koimburi.